Dai, Forolì. Dai. Dai, nyumba itu ya yama. Dai. Olegi mwza nyogeni toka haha, nijo ni mwono zimugeni. Hamari ito wajita gugwe wa karaja. Mugare wa bale ajunu. Mzuri wa kiyama kiyama. Na mudra mwme nyerete mwono haha yata gugwe mwono ajona. Na leo todo utirigele jyota zeja. Niene ni kunyitirira mwaro muthenya omuthe tukaye kuhagoka a nyumba itu ni kirukege da kwa makwali horo akio ni horo wa nyumba itu ya gikuyu na bururi witu in general tondu turorete gukinya Dithemba thigukuu-ini iria tukoragwo nacio tugikungwira guciarwo kwa mwathani witu Jesu Kristo. Na kindu kiria ingienda kuhutia tondu macio mangi ni mekuhutio ni athuri a eri mũthuri ũyũ wa mwena wĩ mwena wa mũtho wakwa etagwo ũgĩthuku wa mũirani nĩ ekũmũhe ũhoro wĩgiĩ bũrũri witũ. Mwena ũyũ wangĩ wakwa wa ũrĩo nĩ mũthuri ũgwĩtwo wa bũrũri wa Munge, nake ũyũ nĩwe mwarimũ witũ mũno wa ciaca na maũndũ macio mothe nĩ tũkũhutia. No niĩ hakwa ngwenda kũhutia ũhoro wa bamĩrĩ tondũ nĩkĩu nĩkĩo stability itũ ya ithuĩ twĩ gũkũ Rũraya na arĩa mwĩ kũu Kenya. Nĩ mĩikarĩre ya bamĩrĩ itũ nĩyo ĩtũmaga tũheo identity na tũmenyeke ithuĩ nĩ ithuĩa. Rĩu ta mũgĩkũyũ central maita maingĩ nĩ tũiguaga nĩ tũrathĩnĩka nĩ maũndũ maya na marĩa mangĩ. Ta ihinda rĩrĩa thigũkũ niĩ he kaũndũ specifically karĩa ngwenda kwandĩrecia ũmũthĩ. Tũgĩthima thigũkũ nĩ ngwenda arĩa mũno twĩ Nairobi na ithuĩ twĩ Rũraya twĩcirie ũhoro wa kũng'etia arĩa twatigire na kũrĩa mĩgũnda-inĩ. We wĩ Nairobi kinya thigũkũ woeka bamĩrĩ gaku mũkore aciari na kũrĩa gĩcagi-inĩ mũmatwarĩra mũgate ũrĩa mũnene wĩra gũthiĩrĩga gĩcagi nao mũkore nĩ mamurugĩire kĩenyenji tũkenanĩre na ithuĩ arĩa mekũhota nĩ tũkũhaica ndege tũkĩinũke tũke tũcerere bamĩrĩ citũ nĩgetha mũtũrĩre witũ hingo ciothe ta mũgĩkũyũ kana mũndũ wa gemarĩ tũikare tũiguĩte o ũrĩa rũrĩrĩ rwitũ Ngai atũigire bũrũri witũ wa Kĩrĩnyaga tũikarage tũrĩ andũ akenu tondũ rĩera ritũ nĩ rĩtwĩtĩkĩrĩtie nĩ twaheirwo indo njega bũrũri witũ matunda indo cia kũrĩa cia kũnyua. Rĩu no point ĩrĩa ngwendaga kũhutia mũno nĩ rĩrĩ nĩ tũcokete kũruzia andũ mũno na ũhoro wa accident tũgĩthiĩ mathigũkũ rĩngĩ nĩ ũndũ wa njohi ngari tũtirĩ na condition njega. Kĩndũ kĩrĩa ingĩhoya andũ aitũ rita rĩrĩ gũkĩra mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe mũtigetĩkĩre tũte andũ aitũ nĩ ũndũ atĩ nĩ tũtwarithie ngari nĩ kũnyua mũno akĩ nĩ tũnyuire nĩ tũrũire irabu-inĩ tume Nairobi kana kũrĩa tũriuma twĩ mirioni 45 tũgĩkinya Januari tũcoke tũrĩ o mirioni 45 kana tũkorwo tuongererekete. Ndoiga ũguo tondũ twĩna mahoya ma gũkorwo atĩ ona tũgĩkũyũ-inĩ giki kana gema kabira ici ingĩ ciothe tũtige gũthiĩ andũ aitũ hĩndĩ ya thigũkũ. Hĩndĩ ya thigũkũ nĩ hĩndĩ ya gũciarana na gũcerehekea no ti gũtuĩka atĩ andũ nĩ makuire na kũu mabarabara-inĩ atĩ ngari nĩ igũthanire nĩ mũnyuire nĩ iovarodire nĩ ciagire gũkororwo suitability yao mabarabara-inĩ. Tũtigetĩkĩre rita rĩ tũcenjie mwaka ũndũ kahane ũrĩa ũngĩ ona tũtikarũmĩrĩre mũno atĩ maũndũ marĩa thirikari kũnyitwo nĩ borithi kũronga ngari na magũrũ mega wĩ mũrĩu nĩ ũtwarire ngari ĩkĩrĩ maũndũ marĩa mangĩ twĩcunge o ithuĩ enyewe nĩgetha mwaka mwerũ ũgĩkinya tũcoke ningĩ Kenya tuongererekete gũkĩra tũnyihanyihĩte nĩ mĩtino ya mabarabara. Niĩ point ĩyo nĩyo ngwenda kũmĩaria na njuge kĩroro manyambo tũcokerie mũthuri ũyũ rĩu ndĩnengererie rũa mũthuri ũyũ ũgwĩtwo gĩthuku wa mwĩrani nake tũtware hau hangĩ. Nĩ wega mũno ngũgĩ wa Karanja thengiũ mũno na nĩ twagũkaribica ona ũmũthĩ nĩ ũguo warũgamĩra mwara njũgũna. Thai bũrũri witũ wa Kĩrĩnyaga. Thai. Thai Kĩrĩnyaga. Thai. Na thai rũrĩrĩ rwitũ rwa Gema. Thai. Mbere niĩ ũrĩa nyenjagia nĩ mbaga kũririkania andũ kũrĩa bũrũri witũ umĩte na tumĩte kũrĩa present day county ya Narok tũgoka gũkũ Kajiado, Laikipia, Nakuru nginya tũgakinya kũrĩa Garbatura kũrĩa kũhakana na Samburu. Kũu nĩguo bũrũri wa Mũgema ũkinyĩte na tũgacokeria andũ aingĩ ngatho arĩa matwĩroragĩra na magatũhe mawoni na magatũhe nginya ona subjects iria mangĩenda twarie twĩ gũkũ county 48 na nĩ ngatho nyingĩ tũracokia mũno tondũ ũrĩa tũmanagĩrĩria
mena yothe tondu na ithu twi guku ithamirio inire toreke ndimwire mundu gukorwo bururi wa nja ni ithamirio na tara mathomaga akorwo ni ahudi ri ni monaga hende ati Jews ciari kuria exile na magikwo maundu maria mekirwo riguo na ithuiri tondu ni twi history itu ri ruruka rwa gema na ruruka rwa ayahudi tondu ni njuwe andu aitu ni athomi muno bible wano maheane rugano rwa ayahudi gukira uria mangihana rwa mugikuyu riu ithuĩ na ithuĩ arĩa makĩũĩ baibũ ĩyo ũguo mũno ithuĩ na ithuĩ nĩ ahũndi arĩa magĩtwarĩtwo kũrĩa exile na nĩ ithuĩ aya na nĩ twaingĩrĩirwo tũtira submit gwĩ king Nebukadnezar na nĩkĩo tũraria nginya na rũrĩrĩ rwitũ na rũthiomi rwitũ rwa ũgĩkũyũ tondũ nĩ tũregete kũhoya ngai ya Nebukadnezar ĩrĩa andũ merirwo mamĩinamĩrĩre na twĩre ndĩ gũtwarwo harĩa mwaki-inĩ ũrĩa acio magĩthomaga ĩyo twĩragwo Shadrach, Meshach na Abednego matwarirwo kũrĩa mwaki-inĩ ona ithuĩ nĩguo twĩre ndĩ gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa kũrũĩrĩra na kũrũgamĩrĩra bũrũri witũ na rũrĩrĩ rwitũ tondũ ithuĩ tũtingĩhoithio ngai ngeni ngai tũtoĩ ngai tũtaramĩtambũra na ngai tũtaramenya ĩrĩa Nebukadnezar athondekete harĩa ya kĩrĩa ona ithuĩ ĩyo yarehirwo nĩ athũngũ rĩ ĩyo nĩyo tũraregana nayo na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ kanitha wĩtagwo atĩ kanitha wa Karĩng'a ng'a nĩ kuga atĩa kanitha ũmwe tu nĩguo areganire na mũtaratara ũrĩa wahanwo na nĩkĩo mũndũ aigaga atĩ ndarega ng'a ũkĩrega ng'a ugaga atĩ warega wĩ wika ng'a rĩu ũguo rĩ andũ aitũ rĩ nĩ tũrona maũndũ maingĩ mũno marekĩka bũrũri-inĩ witũ na maũndũ maingĩ marekĩka thĩinĩ wa bũrũri wa gema matahatanĩtie na mĩtugo itũ tondũ ta rĩu rĩ nĩ tũronire ona mũthuri ũyũ twendete ithe wa ngĩna tondũ mecĩnji ĩno nĩ yaku ithe wa ngĩna tawe mũthuri wa kĩama kĩama nĩ tũrenda gũkũria kĩũria ithe wa ngĩna we wa kĩama kĩama rĩ njũĩ hingo ciothe mũndũ wa kĩama kĩama agĩthiĩ rũgendo handũ nĩ oragia athuri a kĩama kĩama agatarwo na akaheo kĩrĩra nĩgetha ona agĩthiĩ handũ rĩ agathiĩ na ndũmĩrĩri ena blessings kana ena irathimo cia kĩama kĩu kĩmũtũmĩte kĩama kĩama na ithe wa ngĩna nĩ tũronire ũrathiĩte kũrĩa Bondo nawe mũthuri wa kĩama kĩama ũrathiĩ gũtukana na andũ angĩ kana nĩ ndũrĩrĩ onakorwo nĩ a bũrũri wa Kenya nĩo ona tiyo point of argument nĩ ũrakonsultĩte kĩama kĩama tondũ ũngĩkorwo wĩ mũthuri wa kĩama kĩama rĩ na wathiĩ gũthiĩ nginya kũrĩa Bondo rĩ na twĩragwo mũndũ ũgwĩtwo Jaramogi Oginga Odinga thĩinĩ wa rũhĩrĩga rwa Jaruo rĩ nĩ arĩ taitũ ĩngĩ ona ta arĩ leader wa opposition nĩ etagwo nĩ Ker na Ker na kĩjaruo nĩ kuga atĩrĩrĩ he's a spiritual leader yani Uhuru ũrathiĩte gũcemania kana ũrathiire kaburi-inĩ ya leader to wa siasa nĩ leader wĩna spiritual thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Jaruo we rĩ no twende ũtwĩre atĩrĩ na ithuĩ rũruka rwa gema rĩ nĩ ũragũprepate ũgĩthiĩ kũmit mũndũ ũcio ũrathiire kana ũgĩthiĩ kaburi-inĩ yake rĩ nĩ ũraprepetwo spiritually rĩ atĩ ũgĩthiĩ gũcemania na maroho mangĩ rĩ ma bũrũri ũngĩ rĩ ma approach agwo atĩa tondũ mũigai wa Kenyatta na tigũgũtengũra ithe wa ngĩna na nĩwe mũthamaki wa bũrũri wa Kenya maũndũ mangĩ rĩmwe no wone ta tũmaragia gũkũ ũguo rĩngĩ atĩ nĩ kwaria twarie tu na ta niĩ ũmũthĩ nĩwe ndĩra address rĩ no ngwĩre atĩrĩrĩ kana no ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ who prepares you Uhuru wa Kenyatta kana no ũkoragwo agũgũthondeka maũndũ megiĩ maũndũ ma kĩroho tondũ maũndũ ma kĩroho nĩ maũndũ marĩa megiĩ mĩtugo itũ tondũ nĩ ũrakinyire kũrĩa rĩ na nĩ ũthikaga nĩ werire jeci rĩngĩ ũkĩmera ndĩgakũgũithie rĩ na ndĩakũgũithirie rĩ jeci ĩno werire ndĩgakũgũithie rĩ ĩno yanake rĩ na nĩ onire mũthenya ũngĩ ũkĩmera atĩ ũramahe mawĩra magathiĩ kũiya rĩ na tũtiũĩ kana waragia na parables tũtiũĩ nĩ atĩa waugaga tũtiũĩ kana hihi ona he mũndũ ũmwe ũkĩrĩ o thirikari-inĩ yaku nĩwe waragia ũhoro wake rĩngĩ thoko nĩ mũndũ mũnini wĩkuo nĩ akĩiyĩte hihi na ningĩ rĩ kenya gĩtiĩmwe gĩtitĩragia itega rĩu ũngĩkorwo he mũndũ ũiyĩte rĩ ndwagĩrĩirwo kwĩra na kĩothe rĩ atĩ nĩ ũramahe wĩra nĩ kũiya maraiya no ngũcokio haha ũrarĩ kũrĩa rĩ
tondu ucio ni leader a spiritual leader ri the late Jaramogi Oginga Odinga ri is not only political Jaramogi Oginga hana tora adu a Iran maragi uhoro wayo tara Khomeini uri warehire revolution thiini wa bururi wa Iran na no mwaka andu aitu ona kiama kiama na nirona patron wao ni kazi ni yake no mwaka ona ithu kiama kiama tuyurie kiuria kiama kiama ni kuhaijako kihaijakitwo itwa kiuga ni mamuthuri ni wa kiama gitu ra tutimukana no ningi ri ni aratwarithia maundu maya na kuringana ithu na kiama gitu ra gikoo kihana tondu kuria andu mangithii handu na mahaijaki kindu na makioerere na matuike watari watongori akio tondu niguo ri kuhanite ndagika ino no ningi ri ni metikanitie na maundu maria kiama kiu kiaragia riu muigai wa Kenyatta ithe wa Ngina niĩ nĩ ngũkũririkania rĩngĩ atĩ mũndũ wothe ũngĩthiĩ gũcik kũndũ kwĩna another spiritual leader akoragwo ambĩte kũngaindwo nĩ another spiritual leader wa kũrĩa aumĩte na kũrĩa aumĩte nĩ gwa kĩama kĩama rĩu ũguo niĩ nowe ngũcokeria ũguo mũbira mwena waku ngũria atĩrĩrĩ o rĩngĩ thĩinĩ wa Russia rĩ he mũndũ wetagwo Rasputin na ũcio nĩ warĩ spiritual leader wa the Tsar ona ni tukwenda tumenye atiriri who is your Rasputin nayo twende kumumenya no uyu kuheaga your spiritual guidance wene wakinya uhoro wa mihiri mutugo itu na kiama kiama vavanyu ni andikire ibuku ritagwo facing Mount Kenya na facing Mount Kenya riareti uhoro wa undũire witu mitugo itu magongona maitu uria matwarithagio na uria marutagwo niĩ no ngũcharĩnji ngũria atĩrĩrĩ ũrĩa vavanyu andĩkĩte facing Mount Kenya rĩ do you adhere kwĩ maũndũ mau vavanyu andĩkĩte na rĩu ndaona ni ndikwenda gũtinda haha reke nawe wa bũrũri wa munge ũtũtwarithie hau hangĩ ũmũthĩ nĩ waria wega mũno ũmũthĩ gĩthuku wa mũirani thengiũ thai ũmũthĩ karanja ona nĩ wĩkire wega nĩ gũgĩũka nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ gũkĩgĩa kahinda na nĩkĩo ngũkiuga thai rũrĩrĩ thai thai nyũmba ya mũmbi thai niĩ ha marĩtwo njĩtagwo wa bũrũri wa munge na ndĩ mũmbura kana mũkiũrũ witũ nĩ kũrĩa Nyĩrĩ na mũhĩrĩga witũ nĩ wa Kĩnuna nĩ mbarĩ ya Kĩnuna rĩu rĩ niĩ ngwenda gũthiĩ direct ũhoro ũyũ wa handshake tondũ ona niĩ rĩ ũhoro ũcio wa gũthiĩ gwa Kenyatta kũrĩa Gĩthumo rĩ ona niĩ ũhoro ũcio nĩ ndĩraũroririe ũguo ndĩrawona nĩ ngwenda kwaria kaũndũ kanini niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ nĩ tũgĩka elections kanda ici ciagĩkũrĩa Gĩthumo rĩ nĩ marekaga revolution tondũ rĩrĩ ũndũ wa mbere nĩ ndĩragwetete kahinda kangĩ thirikari ya Kenyatta ĩrakũnjĩte matũ-inĩ makomete maranyitwo pants down thirikari ĩrarĩ njoe tũrona events ũrĩa irathire ya maranga nginya justice system ĩrarĩ njoe yothe na gĩthurano kĩracokerwo ũndũ gũtarĩ kuoneka they caught you pants down rĩu rĩ niĩ ndarora andũ aya nĩ marawinire handshake ĩno rĩ niĩ nĩ ndĩrona andũ aya thĩiria atĩ tũthia pay nĩo mathire makĩhũrana na mahiga kũrĩa taũni maracinaga rori citũ o hingo ĩyo elections nginya atumia kũndũ marainamagĩrĩra matuonagie thutha wao kũndũ nĩ ũrĩa maprotestĩte ngathĩti-inĩ nĩ tuonaga andũ aya nĩ marũĩrĩra handshake ĩno na nĩ mara benefit with this handshake handshake ĩno gũtirĩ mũndũ ũngĩra benefit ta andũ acio ana kũu Gĩthumo them they got what they wanted those are clever people na rĩu ithuĩ rĩ twacinĩirwo ngari citũ na marori maitũ rĩ tũgĩcinĩrwo matatũ citũ rĩ ithuĩ nyũmba ya mũmbi rĩ ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũrona ithuĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ kũneana na rĩu rĩ tũrĩiguire Kenyatta haha na no agweta rĩngĩ nĩ araugire atĩrĩrĩ athuri acio akũrũ rĩ nĩ matiraiya tũmĩanake nĩtuo tũraiya ngakĩũria mathirĩ maya ithe wa Ngina ũrathiĩ ũkoya kũrĩa rũraya na nĩ ũraugire nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũkombera mathirĩ rĩ athuri acio nĩo mekũrĩha mathirĩ macio kana nĩ anake arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me wĩra-inĩ tũthee tũrandĩka wĩra rĩ na ithuĩ andũ aya maracinĩrwo matatũ rĩ na ithuĩ andũ aya maracinĩrwo rori kũrĩa ikamba gĩkũyũ no kĩracinĩrwo marori rĩ I mean kaĩ ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ kaĩ ũriganĩirwo nĩ rũrĩrĩ rwitũ na kĩama kĩama nĩ kĩragwĩta atĩ wee nĩwe mũthamaki niĩ nĩ nguga categorically this is the lowest I've seen you your excellence tondũ
Nie, I believe you are incapable. Na, you are incapable mwina Ruto, your president, mutige transform society ito ya Kenya. Natiga tururiri ito, todo corruption, dolewa aluwa nayo, nie dirono oge kodo, au kiria kito irate na timaheni, moje ile kadahi kia. Au kiria kiuga impunity. Impunity yeno nie kuruwa nayo, na kiuga atiriri. Lifestyle audit eho ni rikuye kitu nginyo muthi which lifestyle audit your excellency gorie ni rikuye yekwo riuri ni dratukania maundu maithwe ku lose gatukania maundu maitu tutirona ndureka riu ni ona ni go challenge kama kama dikuri atiriri ni ngwenda tutige indoctrination nino irathi nabere ate ithwe to concentrate na maundu ma culture maundu make you the maki. Ate to condition wate tuitikele uthamaki tu ni wa Kenya ata ati na tutikarwe na wadha ni wa uthamaki wa Kenya ata. Ni ugu haunigu legana na inyue. Tutiko doctrine tuwa nish mashikuru todo mudho ugu watotige ile. Indoctrination yago tutua colonial minded. Ginyo mudhi uyu, we are still colonial intact in Kenya. Yani adu wa Kenya yani ona kafa na keru mashaina malo kamaga tuhudhiro lia marenda. Muhidio kilagi tuhudhiro lia renda. Ginyo na sumari moka kagwito maga tuhudhiro lia marenda. Tono netuwe dhuire we hate ourselves Kenyans. And we don't react to our pain. Luo mudu wa dhekuri ya umana netono netuwa condition yu nengi dhomoge kegitu. Ate liu mudu rari ya gadhogo kega. Usho nuwe tuwa naka ebere. Mudu rari ya mudu ati utembeete mudu diyaga natotege. Ati usho nuwe tuwa na nuwe ebere. Kukumia besa. Adu ginyo na marriage institution nuwe ni ila failisi yode. Na lulele luitu idhuwe. Tu ina problem todo indoctrination yo mudu kwa tutigile. Nye ratori ya ginyo mudu yo. Todhuli tu udago eta. Nituo tuwa irete ne. Nyo matuwa kolile furo ima dhuketi ya shu yao awori. Na mudhaura na todhuli tu nyo tuwa kolile ima dhuketi ya furo liyo. Kwa uguwari, ni drari kwa atiriri. Toko yo kireli yako. Tondrao na atiriri. Gutiri hando, turare kuo, turaheo chance ginyo ne wadhaniyo. Na nikudrao kwa atiriri. Na niko shoka dhuda. The Land and Freedom Army Mau Mau were the cleverest Kenyans. To do those Kenyans, matiari adhomu, matiadhite shukuru taidwi, mario na kiyama, taruge kegito kiyama, na they kept intact na makeroa, na colonialism, na ginya magishida na tukeheria mudhogo wadha nine wabuito. Why are we not reacting to our pain Kenyans? Why are we not going on the streets and showing, tarugule, ado ya leo taru mati yangiri na umenye ona matatu ishi irahuragwo ni ndi mwere ndo umwe matatu ishi muronire mati yangi na sunku makihura mama tamaka he handu matatu ishi irakuruhanire na gitonga itiro itirahuru otuhu he handu hihi ringi dress ile hihi ringi mwari wa gitonga kiho acio nene marakuruhanire na hihi ringi dress wa mama he handu matatu irakuruhanire matirahuru otuhu na noona matatu ishi nishia nitichia gikuyu. Matatu isho nyige shi Nairobi, 90% of the matatu za Kikuyu. Ni shuira ahuru wa mudi uyu. Ni hizu tulero tutika kinye CBD. Ni hizu tulero waga ke. Ni ule drari guatereri. Muge kuyo to wake na ginyale. We must wake up. Na ni honchuga na higo shio de. We must have a revolutionary mind. Idu wadhe no ginyale utokele. Higo yitore matatu togile toga itigo zitauni. Mama gotile matatu ya kuwaga. Ele ya kuwaga nego shinua ya sinago. Na leo mo dedo na ginya gotire that coordination to tori orage na ne tura condition ginya ni kiama kiama ate to ikare to itikirete na wadhani to ikate kiama kiama ne to ikare na culture. We have a lot to do with culture. Mm. To, let's stick with the culture. To tigana ni nao dhama kiyo shio toro na kiama kiama ri. Ona patron yo shio hito ri. Metorero ne no eta wate this guy. Patron. Captain Kongo. Captain Kongo. Eh? Leule, ne to tigai maudu mashio do ito. Dread that ri. To react again to our pain. Turi yaktage na ukoro ati idio na idio turi ya fatalu na nituraga na tutira adonde kero maudu ni dhikari. Tuona maudu maitoma githima githokaga. Kendeke liye hau juge dhai, dhai ya gai dhai. Dhai, dhai ya gai dhai. Keroro maanya abo. Keroro maanya abo. Regi wa dhuri. Hamwe. Keroro maanya abo. Keroro maanya abo.